Ate tiga kuga uri mwega tiga kuga uri Ngai mare mothe unjikeire baba ndikariganirwo na ri reke ngunyite ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta Kimiti wa Gitau umuthi ndiri muthe thiini wa county ya kundu gugwitwo Kiambu haha handu hegwitwo Nashu mwena wa Ndia na turoka guku mugunda ugwitwo Veteran no muthi ni muthenya mwanya muno tondu tugukorwo tugithoma uhoro wigie gitunguru riu umuthi tugukorwo tukiaririo ni Wangari uria ni umwe wa mbeu njithi uria uthiete nginya thi cia nja guthi guthoma agacoka guka guku we akeyandika na agatigirira ati ona ningi ni ahota kwandika mbeu njithi na atumia wira nigetha mahote kurima kindu gigwitwo gitunguru ni undu wa mana mangi maingi reke tunyitanie hamwe na Wangari thiini wa mugunda ugwitwo Veteran Farm tumenye ndeto kihana hakiri undu ungi twaririe tiga kuga uri mwega tiga kuga ni jetagwo Lucy Wangari wa Wanjiku na ndina degree ya urimi kuma JKUAT. Wow. Na ndina postgraduate kuma Israel ya advanced farming. Kamuirio na twariririe uhoro wigi Israel degree ya arava ke twambe turore no ya guku gwitu JKUAT ta twire atiriri ni uhuthagira degree yo yaku ile wahuthirie uri warutire kuria JKUAT ukiuga niwe ndauma nayo ni umihuthagira kajuga ni huthagira a few units ni kuria ngi nayo ino wauma na kuria mwena wa kundi gwitwo Israel ri nayo tatutaririe kindu kimwe ndathomire muno ni management ya mugunda na go transit mugunda kuma just a farm into a company ama into a business. Thutha wa kurikia cukuru hihi nirio wathire Israel kana wambire kurima nigetha uthie Israel? Ndiarimite ona hanini koguo wona twarikia igeranio ni kwagire chance government ya Kenya na Israel ni magite mutaratara wa kugeria ku enhance relations cia mabururi koguo ni moyaga some of the brightest student thukuru-ini cia Girigasha makamatwara kuu. Tatutaririe githomo kiria warikirie guthoma kuria mwena wa Israel kana hihi no kio wokire ukirehe guku? Twe kuu twathia kirathi rita rimwe wiki then mithenya ino ingi mundu mugunda koguo ni wathomaga ta general farm management ni ugukorwo ukimenya andu aruti a wira a mugunda uria maruta wira tondu onawe uraruta wira ho at the same time ni umenyaga ukaga ukimenya taru indo mugitwara cia export ri ni murero ni cia export koguo na mukirima ri ni muguka ni uguthomithio maundu ta requirements na urashika wi mugunda koguo by the time uruma kuu wi nduruma na paperwork ati ni wathie thukuru uruma na ugi ucio wi hakiri-ini cause wikite na muko so it sticks to your head. Tungeringithania uhoro wigie guthoma kuria wathomeire Israel na andu aria mathomagira guku mwena wa Kenya hihi githomo kianyu gikoragwo kiri undu umwe na niki Kenya matangihota gukorwo mena students aria maragiuka migunda-ini gukorwo makiruta wira ta uria muthiaga kuu Israel guthi kuruta wira? Kejuge andu aria mathiaga kuu gwika extension kana aria marima kuu na extension icio ciothe the first thing gutire murimi atakoragwo muthomu kuu you have wena degree ya kurima nigetha urime mundu ucio aroka gwika extension ni mundu ukurire migunda-ini koguo nathie thukuru eguthie ke degree na masters acoke mugunda-ini eta extension officer but akurire mugunda-ini ucio koguo nduramu introduce ra kindu foreign taru tao ciana ciao kuma irio nini itura migunda-ini mwene mugunda mugunda nawe no mokira ekorwo muranjiriria wira 5 ni waratwara karagita 5 mugathi nginya probably 7 hwaini muri onake ku koguo gakora culture guku Kenya ni turi notion ya kurima ni giko ndiri bia ni itushamba but ugakora ku it's very different kurima ni profession nginya ni murathi micemani ria andu a kawaida mathia ma board meeting na ki ona mwe mugunda ni murathi ndo ta icio ugakora ni difference nene muno ya uria ithuĩ to approachaga kurima na I would say the main difference ni attitude. Thutha wa guka guku mubururi-ini witu Kenya kuma Israel mwambiriirie ha Wangari? Ndauma Israel ndokire na ndari na wendi wa gwika kiria ndona ndari na wendi ucio muno taru mugunda uyu it's my head translated here ni urona I think au ni haritu muno wira to namenya wira uyu you work with men koguo kweheria shyness iyo that was the hardest step ya kwambiriria. Woka Kenya wambiriirie no urimi waki? Ni turimite hoho ni turimite nyanya turimite firifiri mboga thukuma
twire ugwati ungi uria ukoretwo ukigerera otigania na ugwati wa ikorwo ati nwagionaga athuri ugakeigua ni marenda gukuhinyiriria ukaona athuri ugakemetigira hari challenge ingi wagereire? Ti challenge ya athuri, ni challenge ya ku overcome shyness iria mundu akoragwo nayo. Ketuge mugunda uyu guku gwitu ndiyai migunda ndikoragwo i fertile muno, koguo kwambiriria na taru uguo nyurona ni kuraira muno na nyurona mugunda witu nduri flooded ona hanini. Rita ria mbere tutiamenya ni kuraga uguo muno tondu ona guku no guka tutiamenya ni kuraga muno, koguo mbura ikiura yuka ikiura fiu mugunda ikemwe torutaga taninya. Koguo twari na challenges cia mbura muno na before we establish team tondu ira to ni teamwork. That was another big challenge. No rira twahotire ku overcome macio meriri na thoko ukianjiriria ku break kuingira thoko ni atugire hanini. Tatutaririe nathari twagirwo guthondeka atia mundu gwitwo Wangari? Mundu amba kurima haria uraita tuta, koguo riu tiri waku wona wa hinya no bedi uguthondeka na tuthondekaga sunken mahote ku retain mai. Arafu ni tutukanagia na thumu wa mburi tugacoka tukahura riki igatukana wega na tiri tondu waga kuhura riki ni mbegu ciaku igikura ni icinagwo ni thumu ucio igakua. And then riu tugeita mbegu citu ni tutukanagia na sand at the ratio of 1:3. So sand is 3, gitunguru giaku ni 1. Riu wona twatukania tuthiaga tugeito kanini na tuhuthagira tukatheti kana nigetha uhote guita nduka overlay mbegu ciaku tondu ciathiti gukura. Then tugakunika na sisal bags nyondo wa two reasons. Ya mbere ni uniformity ya urugari tondu twiragwo germination ni urugari mai na medium ni tiri. Tutiakiongerera thumu tiri ni mai ni tukuhe mai o muthenya. Then warmth, wakorwo na uniform distribution of warmth no gukorwo na even distribution of growth. Arafu rutu another reason ya gukunikira ni riri, watu akuhe mai ri no uhe mai in case mena pressure wakora ni mararuta mbegu na kuuthi, koguo riu ukunikiri oguo ika-act ta ira prevent pressure gukorwo inyingi. Mundu wina nyeki ri hihi no ahote kuigirira nyeki handu ha kuigirira ngunia? Disadvantages ithatu. Wa mbere hatire na uniformity, koguo gukora imwe ciumaga mbere icio ingi ciumage thutha. Wa keri nyeki no ikorwo host no yuke na pests ciayo nima. Wa gathatu ni gutiga ya kurekeria mbegu then ningi ni warehe wa introduce ria nathari-ini yaku. Twatukania na muthanga mbegu niki? Nigetha gitunguru giaku gitigakomanire hari uguo kamukaru-ini kari urekira, nigetha at least uhote kuguithia tari kamwe uragwithia uguo umenye giakomanira ndugukorwo na seed rate njega. Tukuya kahinda kaigana atia nigetha tweherie riu ngunia tutigwo na kindu gigwitwo mbegu itu riu ni yanjiria gukorwo igikura? Thutha wa thiku 7 ni gukora ni ciamera ukaruta makonia. Ithu guku tutiekaga ati tutikunika iguru turutaga immediately twaruta kuko ngi ni mai tuheaga kumunyira ria. Arafu wona kiani na wona twagikunura tura dawa ya ba eta preventive tondu guku ni desert climate, koguo tuku ni ukoragwo na ba muno. Ru tuhuraga immediately wona twakunura na tukahura easy grow starter ikanjiriria wega. Kiani na wiki igirire ingi tukahura iyo ya ba na easy grow vegetative tugeterera kinini thiku 45 tugatinia hau iguru tugatwara mugunda. Wona weka soil test ya mugunda waku ni ukumenya niki mugunda waku ura need. Mugunda uyu witu njigite soil test icio ciothe ndina what I need for gitunguru ndinayo mugunda-ini, koguo no kuongerera nyongagirira manyua no kuongerera nyongagirira. No ngithi ukore gwaku gutire na kindu fulani weka soil test no nginya treat tiri ucio mbere ya wanjite kuhanda. Mbegu ino itu tukumi transplant atia kuma haha tuthi tumihande mugunda? Kinathari-ini wiki imwe before I transplant nithia ngakirenga hau iguru, nengaga hau iguru nigetha gikurukie mai na thi nigetha watini yo pencil thick kind of stem. Again wona weka oguo kiathi mugunda ri ni gitikoragwo na shock nene. Arafu wona wamunya gitunguru giaku githi go transplant ri ni important wekire root deep. Again 1 week before transplanting kafohure dawa ya barria gikina area nini ukiraha utware mugunda ningi wanjiririe kuhurira dawa ya ba mugunda riria unit area inene. Hena handu ukinya gitunguru kona ni kianje gukiwa kugiura hindi yo gitunguru kiu mathangu bado ni mawe ni mena mai hanini
Mundu ni amunyaga ugatiga iguru ria bed ti guku gatagati ugatiga iguru ria bed no utige hau kiambe kiruta kiumumire hau mugunda nigetha watu gugitwara story duratwara kindu kihehu biu koguo ona aria magethaga naguo yati ni kureira ai ekoro nduri na bed iria sunken ekoro ina raised mundu ni atigaga iguru ria bed ona no ugitige hau wiki imwe as long as gutire na theft wona wathi story the first thing gituguru gitienda handu hahehu koguo ndungigirira thimiti-ini kana tiles-ini ndungigirira. Another thing gitiendaga kuiganirirwo tondu kimwe gia butha gitigugibũthia giki kingi giothe koguo nyura need handu space nyura need space inene nigetha uhote gukirekia kimwe kimwe. The other thing ni gikiendaga handu hena aeration koguo ndungiiga ikumbi-ini kana agine nyoa mathia makiga garage-ini kana ki ndungiiga room imwe closed ndungihota uiga handu hanene hena aeration rĩera nĩ rĩaingĩra rĩkiumaga nigetha kiume wega gitari na maundu maingi. Ni njira iriku njega ya kugetha we wita murimi? Ekoro tĩri wa kurekania ri kianjĩrĩria ku bulb mundu nĩ ahagiria tĩri ucio hau nigetha it gets to a point kiakinya mĩeri ĩrĩ na nuthu gitunguru kianjagia the leaves are no longer active ni bulb active koguo nigetha ugikara thaka ya bulb ugie smell njega ya bulb na kihote ku form layers nyingi ri kiriagana na bulb hindi yo kugia kinya mieri iri na nuthu mundu ni ehagiriria kiria kiu nigetha riua rihote kuingira bulb-ini yo yaku. Arafu mbegu ni kuringana na variety ya mbegu. He mbegu yakinya hau yakinya stage ati ni giakura ni guithagia it cures itself ingi no nginya umithiore hau iguru nigetha kiume koguo ni hau ni hekuringana na mbegu iria winayo. Undu wa mbere mundu agirirwo kumenya ni atiriri he mbegu cia kundu kwa heho he mbegu cia kundu kwa rugari he mbegu cia mid altitude. Njugire mundu anjagia na thoko menya thoko yaku ni iriku ekoro we urathi gutwara thoko ya marigiti ndugathi kurima jamba kana ndugetikire neptini yaku inenehe ekoro rathi marigiti tondu kuga atia ndaremire giakwa gikiaga thoko na ekoro we urarima gaka kanini amba umenye thoko yaku ni iriku nigetha uhote gucagura mbegu koguo ungimenya thoko yaku tuga mbere ukuga maybe ugutwara ta haha wa ngigi kindu kia mbere giagirwo gukwira atiriri wagirwo kumenya atia ndirenda variety ya gutunguha. Very good. Ndia Kihanya, that is wonderful. Tukaikutia mutambo ucio ni twacoka thutha kahinda gatari coho.